Mĩario ya mũmbunge ũcio wa tene Nderitu Mũrĩithi yũkĩte thikũ nini tu thutha wa mũrangĩri wa mũgũnda wa Kĩbuku gũtharĩkĩrwo ũtukũ wa gatatũ nĩ arĩithi arĩa marageragia kũingĩra mũgũnda-inĩ ũcio. Gũtonya na hinya mĩgũnda-inĩ ya Kifuko, ya Sosian, ya Laikipia Nature Conservancy nĩ kũronania wega andũ aya marageria gũtunyana mĩgũnda ĩno kĩa hinya na ti maĩ na nyeki maretha. Kũngĩ nakuo thutha wa thirikari kuga atĩ nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũragũmĩrwo nĩ ng'aragu na kũgũithia thogora wa mũtu, minista wa ũtungata wa mũingĩ na andũ ethĩ Cecily Kariuki nĩ akũmithĩtie mĩario ya ateti arĩa marahunjia ndeto cia maheni ciĩgiĩ mĩtu ĩrĩa ĩgũithĩtio thogora nĩ thirikari. Kama mahindi haijaingia ilikuwa mnafanya nini serikali? Watu wanakufa njaa. Si mlisikia hivyo? Kwa hivyo tutoe serikali sababu hakuna chakula na bei imeenda juu. Mahindi ikifika wakafanya nini? Bas, kuwagonga 10 out of 1, bei ya unga ikasukishwa mara moja to 90 shillings per bag. Cecily araragia mwena wa Olkalou Nyandarua kuria aracemanĩtie na atumia na andũ ethĩ. Nakuo mwena wa Mandera aikari nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa ambulance 6 iria iheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Ahadi Kenya. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Mandera County nĩ ũndũ wa kũheana irio iratũ na kũheana ambulance mashinani. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ itũra rĩrĩ rĩa Mandera County nĩkuo atumia aingĩ mũno makuaga magĩthiĩ kũheo ciana, na rĩu ambulance machine ici twamarehera matigũcoka gũkuo na mĩgongo kana gũkuo na bunda kana ona gũkuo na macuka magĩtwarwo thibitarĩ. Nakuo mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mbura nene ĩkoretwo ĩkiura, aikari morĩtie thirikari ya kaunti ya Mombatha kũgathĩka mĩtaratara ya gũthondeka njĩra cia maĩ handũ ha kũmĩra mathame. Hii mambo ya mafuriko inasemekana ni mafuriko, lakini watu wasifurishwe kwa sababu ya kusemekana mafuriko, manake mipango ni ya Mungu. Tumekaa miaka mingapi ya kujanyesha? Kama ni mitaro watuwekee draining system, kama ni kutuambia sisi tunjitenge, mtu mwenye anajenga nyumba yake ajenge vizuri, itakuwa ni vizuri kuliko kuhamisha watu. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene kaunti-inĩ ĩyo nĩ athing'ĩrĩirie bata wa aikari acio gũthama, akiuga thirikari ĩyo ĩrĩ na mũbango wa gwaka nyũmba cia kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro thaa 3 njĩtagwo Karũga wa Mwangi.